Mambura ma gukungwira muthi wa aruti wira thirikari gitaro-ini kia Afrika ni makinyire muthia umuthi nyumba-ini ya micemania ya KICC kuria makiria ma honge 130 iranyitire itemi. Hindi ya mambura maya nyitite itemi matiganite ni maikirie ritana kuria aruti wira honge-ini cia thirikari gukinyaniria motungata na wihokeku kuri muingi. Munene wa utungata wa wira wa muingi Joseph Kenyua oya mweke uyu kuruta mukana kuri aruti wira a muingi aria magaga gukinyaniria maria mathukiirwo ni watho guku angi makirituhia mutaratara wa akenya kwimathira motungata. Every public servant must be accountable for service delivery at a personal level while observing the values of integrity, ethical conduct and high performance culture. We must remember that the opportunity to service is a unique privilege bestowed on us by the citizen. Ningĩ Kenyua ni orĩtie aruti wĩra aya gutigirira ni moya mweke ũrĩa mahetwo kuhe muingi motungata na wĩrutĩri gũkũ akĩũria honge itiganĩte gutigirira aruti wĩra acio ni maheo ũgĩ wegemaini na mawĩra mao ma o mũthenya. Removing people who are more driven by our own selfish needs. Yes, you need to have a car, yes. You need to have, what else we think is better for life. But we have to ask ourselves, do I have it by way of misdirecting public resources? Ministry ya wira wa muingi ni gwetete bata wa maabitha thirikari gutigirira motungata ni makinyirio muingi handu ha gwetagirira o riria akenya mareyumiria wabici-ini cia thirikari ona kana ceceni-ini cia Huduma Center. The traditional supervisory management courses were challenged here because the young people need different skills. And then we had the Public Service Commission, which is in charge of establishing and abolishing offices. So in the future, what offices will you establish? Ciĩgiĩ mĩcara ya aruti wĩra a thirikari, rũhonge rwa kũramata mĩcara rwa SRC nĩrũgwetete bata wa kũgĩa na mũtaratara ũmwe nĩguo kũiganania mĩcara ya aruti wĩra othe kũringana na ikĩro ciao. The first one is to ensure a wage bill that is fiscally sustainable, affordable, fiscally sustainable. From 2013 up to now, that wage bill that ratio has gone down from 54% to about 42%. We must therefore always put the citizen first and treat them and their resources with honesty, honor and dignity. Ningĩ anyiti itemi matiganite ni magwetete bata wa gutigirira nyongerera ya mĩcara ũndũ ũmwe na kũhaicio kwa ngathĩ gwakinyanirio o rĩrĩa ũruti wa wĩra wa arĩa marahĩtũkio wagerekwo na gwĩtĩkanĩrio kũringana na wĩrutanĩria wa mũndũ. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti wĩra thirikari gĩtaro-inĩ kia Afrika, rĩu aruti wĩra thirikari nimarutiirwo mukana wa gutigirira ni maheana motungata kũrĩ muingi ta ũrĩa mathĩtwo gĩgatiba. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bata wa Mwangi.